Nidakugeithia murata na muthikiriria rwega rwa mana mwathani agocwo ni kaida kangi na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kigo giake thiini wa tabarira ino ya rwiga rwa mana. Hinya wa wohaniri, iyo niyo topic ire turaria kiumia giki turarora hinya wa wohaniri thiini wa ngwataniro itu na Ngai kana thiini wa relationship ire tukoragwo nayo na Ngai. Na next week ne tukarora hinya wa wohaniri riria guka gatagati-ini relationship gatagati-ini gaitu na andu aria angi, uria twagirwo ni gukorwo tukihuthira hinya wa wohaniri nigetha turehe kihonia thiini wa ngwataniro iria tukoragwo nacio mundu na uria ungi. Ni ukoragwo na hinya muingi muno umanite na uhoro wa kuohanira, na ira ni turonire no nginya admit mistake yaku, no nginya wone mahitia maku angikorwo ni ukuoherwo. Ndungithie kwi ndagitari wanjie kumwira ndiraigua oro uguo ni haragutura ndiui ndiraigua oro uguo aca ati utuike wa guturitwo we uguthecwo na mbayo coke uinuke no nginya mwire ndaire ngiturwo ni mutwe kwanja mwena uyu haha thutha niho ndaigua hagitura muno na mwena uyu wa ini riri kana ndari tondu akimenya haria ini riri umwire naho ndiraigua hagitura ndaigua tari rajina nigetha ndagitari akimenye uria eguguteithia no ndungithie mwire ndaigua ondererererere ati akuhe ndawa ndangikuhe ndawa. Ndirenda tunyitane na Elizabeth Nyambene ni ainite nyimbo nyingi njega na thaka no muthi ndirenda tuine rwimbo rwake rwiragwo ni ahete mugate ngahingũka maitho nigetha tugie na tabarira ya muthenya wa umuthi. Ndugikire nguo cia kigoco twire Ngai ni atuhete mugate na tumucokerie ngatho to ni Ngai utuheaga mugate turia haire Zakayo mwathani ritwa riaku rirogocwo. Haleluya. Yugano-ini gĩkĩ atheru mongana ethani njare ya mũgate wa muoyo roho niwe Mugai wa igũrũ nĩ igũrũ gũkũinũka ũhutie na ndwone gĩthima nĩahete mũgate ngahingũka maitho arĩa aire atumwo makinyae mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate cio makĩmũmenya. Ni atuhete mugate tukahingũka maitho tukamenya hinya wa wohaniri ũhana atia. Zakayo akĩoheirwo mehia. Haleluya. Mwathani ũrogocwo. Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ niwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ nĩahete mũgate ngahingũka maitho ũrĩa aire atumwo makinyae mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya. Amen. Ni ahete mugate ngahingũka maitho toria aheire atumwo makinyae mau. Rugano rũu nĩ ũrũĩ ũrĩa marĩ rũgendo-inĩ matiamenyaga no mararia nake no rĩrĩa maheire mugate makĩrĩa maitho mao magĩtuĩka ma kũhingũka na makimenya arĩ Jesũ. Amen. Hinya wa wohanĩri, iyo niyo topic itu turaria muthenya wa umuthi na nenda gukuririkania ati hena linki haha thi ungienda ku participate thiini wa discussion ino topic ira turaria kiumia giki no click link yo ujoin WhatsApp group ni ureheagwo itagwo link ya mucemanio irio tukoragwo Thursday hwaini agikorwo we free no tukageaga na time ya kuhoyanira na kwaria maundu maria turaria no riu ri hau tuho nyuma umuthi ndenda turore horo waige maundu manini maria Ngai atuheaga na tungimathikira no macenjie miturire itu. Reke ngwire muturire tutuagwo muritu ni undu wa maundu manene utuagwo muritu ni undu wa maundu tunini. Ona he mundu aigire atiriri ungitara andu aria makuaga ni undu wa kurio ni miruthi ni anini muno no ungitara aria makuaga ni undu wa kurio ni rwagi na kavairasi gataronekana acio ni waigi. Maundu maria manini simple instructions kana tundu turia tunini nituo tutugiaga na nguririkanaga Israeli makiuma Misiri marorete bururi wa kiraniro uria mereirwo ni Ngai na mari kuria werũ-ini ni makinyire handu rugendo rukirituha makirigwo no tugakinya tugutura hakinya ri gutarie kuhana na makiambiria kunuguna nijo wanakinya ho mwathani muturire uhandire atia ndageria haha hakarehe thina ndageria haha hakarehe thina ndathie mwena uyu hakarituha ugakinya handu karigwo karike kirathie na mbere
makinuguna niguo mandiko matuga nake Ngai akimatumira nyoka gatagati-ini kao akimatumira nyoka ciarĩ poisonous na igĩtuĩka cia kũmarũma na makĩambĩrĩria gũkua. Na Musa agĩkaĩra Ngai akĩmũria, Mwathani, kaĩ gwathiĩ atĩa? Nyoka nĩ wa ici ciauma kũ? Ngai akĩmwĩra Musa, hĩndĩ na kĩhonia ũgwĩka atĩa? Nyoka ya gĩcango, ithondeka nyoka ya gĩcango, ũmĩige mũtĩ igũrũ, ũrĩa wothe warũmwo arora no arĩhonaga. Ĩyo nĩyo instruction ĩrĩa Ngai aheire Musa. Na reke ngwĩre gatagatĩ-inĩ kao nĩ gũkĩrĩ arĩa mamenyaga kũndirũ na nyoka wega biũ, ona magurario hanini makaiga wagĩrĩirwo nĩ kũhaka maguta ndiũ kana makĩhaka malemis kana mahaka marĩkũ, ũkahaka maguta hanini. Reke ngwĩre poison ĩyo ĩgathira. Nĩ kũrĩ arĩa mokĩte na herbs cia mũthemba mũna, atĩ ona wahaka hau warũmwo ndũngĩkati. Nĩ kũrĩ mageragia na nĩ kũrĩ maigaga aca ĩngĩkorwo marwara hatirĩ na thĩna ona ndũrĩ ndũngĩoneka. No Ngai aheanĩte a simple solution. Akaiga nĩ warũmwo nĩ nyoka ĩ, tiga gũtinda ũgĩciria ũhoro wa lemis, tiga gũtinda ũgĩciria ũhoro wa kĩ, cũthĩrĩria nyoka ya gĩcango ĩ mũtĩ igũrũ, na wamĩcũthĩrĩria no kũhona ũrĩhonaga. Ngai akĩmahe a simple instruction. Nake Ngai nĩ atũhete a simple instruction nĩ ũndũ wa nyoka iria itũrũmaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, nĩ ũndũ wa nyoka cia guilt iria tũkuĩte, nĩ ũndũ wa ciugo twaririe, nĩ ũndũ wa ciĩko twekire, nĩ ũndũ wa maũndũ mana twatuĩkire kũ-participate tokorwo nĩ waire your employer no mũthĩ ũtũraga na guilt tondũ wabutirwo wĩra na nĩ ũrigagwo Mwathani ingĩka atĩa. Ngai aratwĩra atĩ thĩinĩ wa mandĩko, na nĩ mandĩko nyendete mũno, thĩinĩ kũrĩa Johana wa mbere ĩmwe mũraini wa 8 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, naguo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Tũngiumbũra mehia maitũ rĩ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kĩhoto, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ na atũtherie tũthirwo nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu. Hinya wa kuohanĩra wambagĩrĩria na ithuĩ kũ-agree na Ngai, kana twĩtĩkie na twĩtĩkanĩrĩrie na Ngai nĩ ithuĩ twekire maũndũ macio. Ũkinye handũ no agree confess rĩ, kana kumbũra rĩ kuga nĩ agree, Ngai arĩga nĩ ndĩrehirie, ndikũ-defend mistake yakwa, nĩ ndĩrehirie, no ka agree na Ngai atĩ we nĩ mũtheru no we wĩ mwĩhia. Na reke ngwĩre, rĩrĩa wa agree na Mwathani, rĩrĩa waumbũra mehia maku, nĩ ta kũrora rwa nyoka ĩrĩa ya gĩcango nawe ũgatuĩka wa kũhonio. Handũ ha hold on to your opinion, atakĩrĩ niĩ njĩkaga ũguo, atakĩrĩ aca, angĩkorwo nĩ wĩhĩtie na nĩ ũramenya ũndũ ũcio ũrekire nĩ ũrahana ndũnakenia Ngai, ũndũ ũcio ũrekire ndũnakenia your spouse, ndũnakenia mũndũ ũcio, the beginning point ya healing nĩgetha wone hinya wa wohanĩri no nginya confess, ũgĩe na mahinda makuga aca nĩ niĩ ndĩrekire ũguo, nĩ ndĩrekire ũru, Mwathani njiguĩra tha na ũnjohere. Ũthiĩ he mũturi guo mwĩre aca mĩario ndĩraririe nĩ ndĩramenya ndĩnagũkenia, njohera. Kana mũtumia waku ũmwĩre aca gĩko kĩu ndĩrekire ti kĩega, nĩ ndĩramenya nĩ kĩrakũhatire, njohera. Na reke ngwĩre nĩ ũkũ experience hinya wa wohanĩri. Simple instructions iria Ngai atũhete igĩ-save mĩtũrĩre itũ. Na nĩ ndĩramenya wahota kũũria kĩũria ũrĩa atĩrĩrĩ, ingĩmwĩra nĩ ndahera na ndaranjohera, atũrĩ arakarĩtio nĩ niĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tũkorwo tũgĩkaba ũhoro ũcio next week, especially harĩa wakinya handũ nĩ waherera mũndũ, nĩ wamwĩra aca ndineka wega, no nĩ wathiĩ na mbere gũgũ-treat ũru, kana ndarenda ũhoro wĩgiĩ gũgũcokanĩria. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio next week igũrũ rĩgiĩ relationship cia kuohanĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ na andũ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ wa mbere, and especially ona angĩkorwo nĩ mũndũ wahĩtĩria, menya atĩ mbere ũtanahĩtĩria mũndũ ũcio ũhĩtĩirie Ngai, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmake sure atĩ kwĩna peace gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai, ona ũtana pursue peace gatagatĩ-inĩ gaku na andũ arĩa angĩ. Ihĩtia rĩothe ũhĩtĩirie mũndũ, ũhĩtĩirie Ngai. Thiĩre Mwathani, nĩ niĩ ndĩrerire nyina wa Njambi ciugo icio, njiguĩra tha na ũnjohere, nĩ ndahera na nĩ ngwetha nyina wa Njambi njarie nake, mũhe grace ya kũnjohera nake Ngai. Reke ngwĩre wariricwo nĩ Ngai, hau hangĩ hakorwo we hega, tondũ nĩ raithi kũhandwo, tondũ Ngai nĩwe source ya wohanĩri wothe. Tũtingĩohanĩra Ngai atangĩkorwo ndatũhete grace ya kuohanĩra. Tuohanagĩra tondũ nĩ atuoheire mbere. Ũguo reke ngwĩre, grace ya kuohanĩra ĩbũrũaga kuma kũrĩ Ngai. Nũ ũramenya nĩ ũhĩtĩirie, nĩho ũramenya nĩ ũthũkĩtie maũndũ. My brother, my sister, oya ikinya, the first step ya kumbũra mehia maku. Reke Ngai amenye nĩ ũhĩtĩtie, na reke ngwĩre, tũkiumbũra mehia maitũ nĩguo mandĩko matwĩra we nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kĩhoto, nĩ egũtũrekera, nĩ atũrekagĩra. No nginya twambe tũ agree atĩ ũrĩa twĩkĩte na maũndũ marĩa tũraririe ti mega.
nigetha tuike wa gutuohera nikana otoguo twaiga muthenya wa Thursday hwaini angikorwo wi free mathaa igire hwaini no click link ya WhatsApp we haha thi ujoin a WhatsApp group ni ya githungu fora mweko ya githungu gitagwo strong together haria tuciaga topic ya kiumia kiu na tukahoyanira angikorwo hendo ndungera kuhoerwo hau niho tukuhoya nawe na Ngai ni egutwika wa gukurathima tucokerere Elizabeth Nyabene na rwimbo rwitũ muthenya wa umuthi ni ahete mugate kahinguka maitho mugate wa wohaniri nimenye ati no njoherwo ona ingikorwo ni ati ndekire na mundu uria ndekire ndari muoyo Ngai no wanjohere ni ahete mugate kahinguka maitho by Elizabeth Nyabere Ngai kirogocwo ritwa ria Emmanuel roneneha amen hallelujah Ngai akurathime ni kwirorera my brother na my sister thank you muno ina iguru igire aria marira magirio maigori aria mao agiroro wa moyo imakaruterio metaingira Jesu yahete mugate kaiguka maitho oria iria tumo makinya mau marero gendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya amen marero gendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya ni Ngai utuheaga mugate tukahinguka maitho agatuhe mugate wa wohaniri na tukamukira wohaniri uria heanaga nayo miturire itu igatuika ya guteithika Jane Munyere my sister we kirathimo na ni thengi muno ndwa message yaku thengi no ndwa kwirorera Karathi Haron hallelujah my brother Ngai akurathime ni unyumagiriria muno mwina Peter Njoroge Ngai akurathime my brother na ni ndĩretĩkia Ngai ni agwikite wega I'm looking forward join that WhatsApp group nigetha Thursday tugacemanagia ukaheaga uira uria Ngai aragwikira ndiramenya most of the time ukoragwo nja ya bururi Ngai akurathime my brother Josephat Kimani Ngai akurathime you are a blessing too na ni unyumagiriria Ngai amwike wega na mutuge ni ndimwendete ni ndimuhoyagira muri andu amagegania mugihe prayer request mugihe prayer request ni ndĩrĩcihoyagira tondu muri andu amagegania Ngai amurathime rekei tuhoe na twire Ngai atuonekanire muthenya wi wothe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiriria na kiugo giaku muthenya wa umuthi na watwira ati tungiumbura mehia maitu we wi mwihokeku na wi wa kihoto ni utuhagira na yo thakame ya murugo Jesu Kristo igatuthambia kuri maundu mothe maria matari mauthingu twanakua mirigo ona tugakorwo ngoro citu itikite maundu maingi ni undu wa maundu twaneka ciugo twanaria ona kana hihi andu twaturitire uru na ni uratwira ati nigetha tugie na hinya wa wohaniri ni wega tumbure maitia maitu tuhe grace ya gukumburira maundu maria matugiaga mwathani na guthie kuri andu aria matutuhitiirie na nigetha tu seek reconciliation na nigetha tuamukire hinya uria umanaga na kuoherwo niwe nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ndarathima my brother na my sister magithie na mbere kwa ikinya ria witikio na nigetha my experience freedom ira yokaga na kuohanira mateithie no tuike wa kumonekanira marathime rathima ciana ciao rathima spouses ciao mwathani rathima mawira mao biashara ciao no tungata witu na mo maundu maria twikaga matuika makugacirio niwe nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai amurathime na Ngai amwike wega nindimwendete na nindimuhoyagira muri andu wa kirathimo thank you muno asanteni